Tunyitana na mwandikitwo mohoro gwitwo Sam Njuguna nake atumenyirie muno ucio maundu maikaire ate utari wa kura ukinyete ha gukinya ndagika ino. Sam agikorwo ni natuigwa tucorere bica ya hari maundu makinyete gukinya ndagika ino. Thank you muno Muriuki wa Mucokera ni moto gwatariria thiete na mbere na kuhura kambe thiini wa giceceni kinene kia wonganiria wa kura kia Our Lady of Fatima ni thiini wa gicigo kia Kariobangi ya Rugongo, gicigo bunge kia Embakasi ya Rugongo, na kuria mihango ya wonganiria wa kura ni ragithie na mbere kwa ihinda riri, na kwa ihinda riri ni ati mihango ino ni igithiete na mbere weka kuona kura kuma thiini wa giceceni ciothe 38 kuria guguikagirio kura ni gikirikitie guikorwo igikinya thiini wa giceceni giki kia wonganiria wa kura. Na muhuri wa kwa bica mundu gwitwo Kabiro agikuonia ni ati thiini wa guoko gwakwa kwa urio gukiri na giceceni kana kuri na screen ragithie na mbere na gukionania maumirira ma kura maria magigithiete na mbere na gukiingira, na kwa ihinda riri ni ati gukinyiria riu maumirira maria magikinyitie thiini kana magikiamukiritwo thiini wa giceceni giki andu aria kana kura iria cigikirikitie gugitarwo na gukiamukirwo ni kamiti ya IEBC ni kura 1,440 na thiini wa kura icio 1,440 muhuraniri wa giturwa kiki kia MCA na tigiti wa kiama kia DCP niwe David Wanyuki wa Warui niwe ugigitongoretie akiri na kura 485. Icio ni kura iria njikira mukonde ni kamiti ino ya mihaka na ithurano IEBC. Uguo muhitahitaniri wa tigiti na kiama kia kana na tigiti wa kiama kia DCP no gitongoretie kwa ihinda riri, na mundu ungi ugigithiete na mbere na gugitongoria kana uri ugikumumite thutha ari namba 2 ni mundu gwitwo John Katua Kimanzi. Uyu ni muhitahitaniri kiumbe wa tigiti, ni muhitahitaniri kiumbe no kiumite kana no kikire namba 2 thiini wa kihitahitaniro giki. Na kwa ihinda riri thiini wa bica ici uragikiona thiini wa bica yaku ndagika ino ni ati acio ni amwe aria maragithie na mbere na gukiingira thiini wa giceceni giki kuma atongoria matiganite nio magigithiete na mbere na gugikinyia thiini wa giceceni giki kia wonganiria wa kura. Acio ni atongoria magigikinyitie nigetha gugitigira ni makorwo magikiamukira maumirira ma githurano giki. Ni tugukigeria tuonekana tugukorwo tugikiaraniria na amwe ao nigetha magikigerie gututariria hihi ri uria maundu magigiikaire thiini wa giceceni giki inegene riria kiambiriria gukiongerereka thiini wa giceceni giki kia utari wa kura wa kia Our Lady of Fatima thutha wa atongoria a ikiro itiganite makiria kuma kiama-ini kia DCP wikorwo magigikinyitie thiini wa giceceni giki. Nigugeria gukorwo gigikigeria gukiaraniria nao nigetha tugikigeria gukiona hihi ri uria maundu magigithiete na mbere na gukikinyia thiini wa giceceni giki uguo kia wikia wa kura. Nigugeria gukorwo gigikiaraniria na atongoria mwena o magigitutariria hihi ri maundu magigiikaire atia nigukorwo gigikinyitana na mubunge wa gicigo giki niwe Mwangi wa Gakuya gitutaririe. Karibu sana mheshimiwa guku ni gwa ceceni Inooro TV. Hihi ri mihango ino kuma kiroko riria yambiririe ri urona ihana wa mbere Kenya bejuge ni gucokeria aria matabania ithurano icio andu megutwo IEBC tondu ni mageria kuruta wira na kutengeria toria wagirire na mahinda maria mabata muno ni riria commencement ya programu ya bagiriria na umuthi ni ati thinacara ni mekuhingurite mirango na koguo mundu maraini ni thinacara ni ambiririe gwikia kura. Koguo no njuge ati gutiri handu tuonete magoete na mathaa maria magire kuhingwo ni mahingwo ituo. Koguo gutiri mundu complimented ni undu kiruto process. Koguo nguga process ni njaga na gutangithukira maundu haha so far so good. So kuona ati gutiri na ikia kura mararamikite ni kuonania maritwa mao ni mekuonekaga na andu akagĩa na mweka wako wa gũikia kura na gutiri na irregularity nyingi cikoretwo reportetwo. Oro njuge githurano kiu ni gia conduct wega ona mene aikari a Kariobangi ni me conduct wega to manya gukorwo 100% na gutire gia kinya haro. Koguo no njuge ona community ni ya conduct wega. Ugitiri wita mutongoria gicigo giki urona uhana atia gukinyiria mathaa-ini maya ni ati haria tukinyite ni ati gutire mundu to resort to resort cikagwo ni agent na agent githurano githiragira thiini wa polling station na gutiri mundu tena matokeo ma every polling station
na githurano giki ni ati police station ni muno cia koletwo ni kindu 38 koguo mathabu macio gutiri mundu to position yake haha tuko go confirm ati uguo matokeo moimire kuria gwitagwo grassroots noguo tallying center yona na tondu watho witu ugite no nginya kura ciothe ituranirwo tugayuka hana getha ituranirwo nigetha tukonfirm ati uguo mathabu maria twinamo no momena IEBC. Nĩgatho mũno makĩria ũcio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Embakasi ya rũgongo Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, James Mwangi wa Gakuya, na nĩwe wagĩkorwo agĩgĩtũtarĩria arĩ ta mũtongoria mwena ũyũ nĩagĩkorwo kana nĩagĩgĩtarĩria mĩhang'o ĩno nake kũringana nake nĩagĩkĩona ĩthiĩte na mbere na gũgĩtabanio wega na o rĩngĩ ugitiri ugikigacirithitio na njira nene makiria thini wa giceceni giki kia wonganiriria wa kura kuria mihango iragigithie na mbere ati aria megukirugamirire ithurano ici thini wa iceceni icio ciothe 38 nindi maragikinyia mwena uyu gutigira ni magikorwo magigicokia maumirira mao guku maturaniro mari mothe na ndagika ciragigiuka tugikorwo tugikimenya muhotani na agikorwo agikihotana na kura cigana na o ringi gukiringana na maumirira maria magigikinyitie ndakeno no maragithina mbere magigice jagia kuona kwa hinda riri ni kura 1625 nicio igikirikitie gugikinya thini wa giceceni giki kia wonganiriria wa kura no rio gigitongoretie akiri wa kiama kia DCP niwe David Wanyuki wa Warui agikiri na kura 513 agikiumitwo thutha ni muhitahitaniri kiumbe John Katua agikiri na kura 477 nake wa gatatu agikiri ni mundu gwitwo Michael Ouma wa kiama kia ODM na kura 307 wa kana agikiri ni Julius Maina wa kiama kia UDA agikiri na kura 171 mundu gwitwo Mucoki tagikorwo na kiuria hau niho ngwamba gugucokeria mwaro mwena wa keri wa studio Mucoki. Thengiũ mũno ngatho cia mwanya Sam Njuguna ni watararia na njira nginyaniru uria mihango yo